Amero Buriugata. O muthenya thutha wonge munini wa President Kithure Kindiki akoretwo akiriuga kundu gutiganite bururi-ini kuhurira ndebe thirikari ya President William Ruto. Ni fire si fire. Mĩcemanio-inĩ ĩno Kindiki akoretwo agithima na icoka na uria wamukiririe giturwa kia munini wa President Rigathi Gachagua kuria akoretwo akiuga aingatirwo ni kuremwo ni wira. Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa. Indi riboti ya murugamiriri wa budget Margaret Nyakango yonanitie Kithure Kindiki aya gukorwo niwe muremerere ni wira ona makiria. Riboti ino yugite thavari cia jana cia guku bururi-ini cia munini wa President ithietwo igana kwa igana riri micemanio na anyitite miruhonge-ini rwa urimi wa kahua gutire ona umwe utavanitio mieri-ini 6. Ni fire si fire. Kuma mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya Januari ya mwaka uyu riboti ino yugite Kindiki athiete thavari iria atanyitwo guthie mwaka mugima thini wa mieri 6 tu. Ona gutuika ndari atavania mucemanio ona umwe wa anyitite mithuguri-ini ya kahua thini wa mieri 6 atanyitwo gutavania micemanio na thini wa mwaka umwe. One kuga ari na mieri 3 tu gutavania micemanio eno mwaka wa kigina ungigathira mweri-ini wa 6. Oho atavanitie micemanio ya IBEC iria yaragiriria budget gatagati wa thirikari nene na thirikari cia kaunti thavari mwetu riri atanyitwo gutavania micemanio na thini wa mwaka umwe. Indi iyo arutite rivoti imwe tu ya matua ma IBEC riri atanyitwo gukorwo arekereirie rivoti 4 ugikinyiria mweri wa 6 mwaka uyu. Nisembe nisiseme. Hamwe na uguo munini wa President amukirite motaro maita 9 tu riri atanyitwo gukorwo amukirite utaro maita 20 kugigakinyaniria mweri wa 6. Motaro maya ni ma maundu matiganite ma gutereva mifango ya thirikari. Wabici yake iria yagairwo ciringi bilioni 3 budget-ini ihuthirite ciringi bilioni 2.7 na gutiga ciringi milioni 300 tu iria itanyitwo kuhuthika nginya mweri wa 6. Mahuthiro-ini wabici ya munini wa President ihuthirite ciringi milioni 430 kubanga na gukinyaniria maundu na ikahuthira ciringi bilioni 2.2 kunyabara murutire wa wira wa thirikari. Kigina giki gia kunyabara murutire wa wira akihuthirite thini wa mieri 6 tu indi gibatie kuhuthika mwaka mugima. No wa kugegania ni ati wabici ya mutumia wake ihuthirite ciringi milioni 44.5 thegia wa gukorwo ndiagairwo kigina o giothe budget-ini. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Rivoti ino yonanitie gatagati wa mahuthiro wabici-ini ya munini wa President utugina utana uhuthirite milioni 260 thini wa mieri 6. Maguta ma ngari makahuthira ciringi milioni 68. Mahuthiro matari mathathaure makahuthira milioni 769. Ukombori wa mawabici na indo ingi ciringi milioni 202 na uthithiinie na nja wa bururi ukahuthira milioni 165. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mfota. Bas.